Ene mabiacara riu maugite ati nimekorete makirera ihinda rimwe iritu makiria ni undu wa biacara ciao gucoka na thi, makiuga ati ngarama nene ya uturo nitumite Akenya aingi gukorwo matari na hinya wa kugura kana kumatha motungata maria maheanaga. Gari no ingirire gwiciria magoti maria makoto mongereirwo muno ni matumite aikari aingi ya bururi ona diaspora makarira muno ogota magoti maria mahio thini wa migunda o transfer mugunda ni mongi na 4% umenyete ni mari 2%. Koguo ngogora mugunda wa milioni 1 andu akuriha ngiri 20 thini wa stamp duty twariha ngiri 40. Koguo akoo ni double na ningi he magoti magi makiongeirwo maigi rates iria cia twira ciekuo cia county government no ituhutagia muno. Maundu ni maritu muno tondu no ngirora tondu nyumba iria turakomborithia turona nginya andu marariha nyumba cia mbeca nyingi ugakora mundu urariha ngiri 70 tene marihaga mweri 5 tondu kuringana na sheria nyumba cia ire kurihwo by mweri 5 no ni gukora andu ringi ni macerithiria mbeca icio makinya nginya mwico wa mweri matari marariha ni undu uria bururi witu ikarite. Makiria hindi ya gutugwo na ngoga cia wonjoria muciini munene wa Nairobi ni mendekithitie ati tikunyihianyihia nditimurano iria makoretwo nacio amu ni cihotomagia rĩera rĩa biacara. Ithura ni mwaka muku no ni twajitie kuona temperature cikihaica tungenda kwira ateti memenyerere kiria mararia matikariganirwo ati urumwe witu niguo gutuma bururi witu ukure no tukorwo tukiuga wega ni tukurite no gukorwo gutari na urumwe reke tuhunjie urumwe thayo na uiguano handu ha kuhunjia jatukano kana tribalism. Haro eno ya Iran ni tu affected muno tondu kuria turendagia macani na nja thiko ici tutirahota gugitwara. Magoti maingi maria makoretwo makirihio biacara-ini ona mo nimerekanite ni muhinga guku thirikari ikiurio kurora maundu maria marahutia biacara nini na gutuma nyingi ciacio cihotome. Ndagitari Regina King'ori ni mutaramu wa magoti. Magoti tha ici ni matuikite very strict especially in the items 2026 ni haragire na process iretwo validation process area kiari marenda kumenya sales ciaku purchases ciaku na expenses ciaku ile ukihuthira wa items. Koguo marenda tugure indo kuma kuri andu mena items na hau niho thina uri tondu andu aingi especially a biacara nini matire mahota ku incorporate items wega thini wa biacara ini ciao. Grifotori Noro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi.